Nĩ mũthutũkanio ũrĩa ũkinyagĩra matũra marĩa matigĩtwo na thutha. Akĩaria hĩndĩ ya icera rĩa kuha mũingĩ kaunti-inĩ ya Mandera, Ruto nĩ areranĩire kũnina gĩtango kĩa wagi wa ibandĩ na passport. Julius Karĩithi wa Mũnene nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Icera rĩa gũkundĩka thabarĩ ya mũnini wa president rũgongo rwa bũrũri rĩnyitĩtwo ũgeni na gĩkombe gĩa cai mũkawa-inĩ ũmwe taũni-inĩ ya Mandera. Mbere ya kũmbũra rũkũngũ matũra-inĩ kuha mũingĩ ũkamũthura ta president. Mimi nataka niwaambie hakuna uraia mara mbili Kenya. Vile wale Wakenya wengine wanapatiwa ID na kitambulisho pamoja na passport, lazima watu wa Mandera na wa Somali wapatiwe kitambulisho na ID kama Wakenya wengine. Mimi nataka uliza watu ya Mandera, wadogo kwa wakubwa, wazee kwa kina mama, tuunge mkono William Ruto mkono. Aumagarĩtwo nĩ mbũtũ ya atongoria matongoretio nĩ mũmbunge wa Garissa Township Aden Duale. Ruto arekereirie mũbango wake kũrĩ gĩcigo gĩkĩ na kwĩranĩra kũnina gĩtango kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩthĩnia andũ aingĩ kĩa ũhagũku wa ũgitĩri. Mambo ya extrajudicial killing, ati mtu anapotea, watoto wanapotea, wazee wanapotea, hiyo mambo tutakomesha na tuhakikishe ya kwamba lazima kila mtu apitishwe kutoka kwa sheria ndio apelekwe kotini. Hakuna mwananchi atapotea kiholela. Ĩtigarĩte o mĩeri ĩrĩ bũrũri ũrike gĩthurano-inĩ kĩnene. Ruto arauga wona athurwo ta president nĩ agathundũra njĩra cia gũkĩria ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũgakinyĩrio kaunti ciothe 47 igũrũ rĩa kũng'ethanĩra na kĩrĩa arauga nĩ mũthutũkanio wa matũra marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte kĩũthii wa na mbere. Takbir! Takbir! Ngwatanĩro-inĩ ya kwendia ngumo ya Kenya Kwanza, athiriti ya mũnini wa president matongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi na wa kĩama gĩa Ford Kenya Moses Wetangula mahungurĩte matũra ma Emukaba mwena wa Lurambi kaunti-inĩ ya Kakamega. Kambĩini-inĩ ciao makĩrĩra mũingĩ thirikari ĩrĩa ĩkagacĩrithia mĩtũrĩre yao na gũthĩngĩcĩra mabata ma gĩcigo gĩkĩ nĩ ya William Ruto. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu atakuwa nani? Barabara zote tutatengeneza mpaka baada ya miaka 10 Western will be the most developed region in Kenya. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkarugũria manifesto yao tarĩki 30 mweri ũyũ thutha wa gũtiriha igomano cia kaunti itiganĩte gũthikĩrĩria njĩra cia kwarahũra ũtonga wa kaunti ciothe 47. Okay, okay. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Thengio Julius Karĩithi wa Mũnene, we nĩwe watũkinyĩria ihũmũka rĩa mbere tabarĩra-inĩ ya Inoro rũcinĩ kana mohoro-inĩ maya, tondũ wona twaikĩria twacokereria Martin Mũnene nĩ egũtũhe ndeto cia mũtirithia wa mũnini wa president kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa aroigire acerete kũrĩa kaunti-inĩ ya Meru. Ndageithia andũ a Meru.